Ai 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 ai. Ai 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 ai. Yabo! Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Reke ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, ndũnjĩte Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nayo tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, tabarĩra namba 1 mũgambo wa mũrĩmi. Tũmũthĩ twĩkĩrimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, haha tũrũgamĩte gwĩtagwo Thĩka Makonge. Tũkĩte mũgũnda ũgwĩtwo Karungu Fish Hatchery. Gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ thamaki. Na reke ngwĩre andũ a Nyĩrĩ maugaga Fish Hatchery nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ tweka kĩndũ gĩgwĩtwo kuona thamaki ũrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa itumbĩ ĩtuĩke thamaki. No ti ũguo, nĩ tũkwenda kũmenya thamaki ici ũrĩa cigĩkĩrĩaga kĩ, ona ningĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ thamaki nĩ ikũrwara rĩ, tũkorwo tũkĩmenya cikĩheagwo kĩ. Na to ũguo, andũ aingĩ manenda kũrĩithia thamaki na aingĩ manarĩithia, ũgakora mũndũ ararĩithia, angĩ marĩithagĩria maratathi-inĩ, angĩ nĩ marĩithagĩria tĩri-inĩ nĩguo twĩtaga rĩu ndemu-inĩ, angĩ nĩ ũkoraga marĩithĩirie thamaki kũndũ ngũrani ngũrani, nginya tũnyamũ tũrĩa tũgĩtaga aquarium. Hihi thamaki ya iria-inĩ rĩ na ya fish pond rĩ cicamaga ũndũ ũmwe? Tũtietinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ, Fish Hatchery rĩ nĩ tũkũrĩma ka tũtigũkirĩma. Ũkai tũingĩre gũkũ kũndũ gwĩtwo Karungu Fish Farm. Twaririe Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Fish mũthamaki thondeka njĩra harĩa hatarĩ. Jambo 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 jambo. Ici nginya nĩ cia njigua ici. We cirahũra ndubu mbara, kũhũra ndubu mbara. Ũhoro waku ũko haha. Haha ndĩrona nĩ mwena wa catfish na ĩno nĩ tilapia. Tũthongio harĩa nĩgetha ũgeithanie na andũ mahote gũgĩtuona. Thank you very much. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ. Njoki Sabina. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩra rĩta rĩa mbere, no nyende tũtarĩrie gũkũ tũrĩ gwĩtagwo atĩa na location nĩ ha na wĩra wanyu ũkoragwo wĩ wĩra ũrĩkũ? Gũkũ tũrũgamĩte raici nĩguo tũkinyangĩte Thĩka kũndũ gwĩtagwo Landress Karungu Farm na twĩ Thĩka sub county Kiambu county. Yes. Wĩra witũ nĩ wa ũrĩithia, ũciarithania, ũthĩnji, wendia wa thamaki. Ũciarithania wa thamaki rĩ nĩ kuga atĩa? Ũciarithania wa thamaki rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkorwo na tilapia na catfish, ciothe tũkũruga mũthemba ũrĩa tũrutaga matumbĩ, tũgaciiga incubator, tũgaciga thikũ iria ciaganĩrĩire, o kĩndũ kĩ thikũ ciakĩo, thutha wa thikũ nini ikahatch, cigacoka ikanjia kũnacwo, ikaingĩra thoko. Ithuĩ Karungu family twanjĩrĩirie na kwambia gwetha ũthomi ũrĩa ũkũmenya thamaki ũrĩa yagĩrĩire gũciarithanio, tũgacoka tũgetha thamaki ĩrĩa ĩna matumbĩ ĩhotete gũkua ĩngĩkũhe matumbĩ ma kũruta indo iria njega, ũgakorwo na brooders iria njega, thamaki iria nene irutagwo matumbĩ iria njega, na tũkaruta quality njega, tũgacoka tũgagĩcirutĩra wĩra ũcio ũrĩa wagĩrĩire. Asante sana. Tũkala makinya macio ũrĩa magĩrĩire gũthiĩ. Mathaci citũ rĩ twambaga tũkabindi wega, tondũ already tũkorwo tũgũrĩte tũrĩithĩtie kũringana na quality na gĩthimo ũrĩa yagĩrĩire, tũkamĩhe irio wega nĩgetha mũtumia ũcio akĩkinya gũtũhe twana wa thamaki rĩ akorwo ena hinya na tũhe twana strong. Tũkwambĩrĩria kũrora thamaki ici ũrĩa cikoragwo cio cienyewe cikĩrora rĩrĩa ciĩ mũtitũ kana ciĩ rũĩ-inĩ kana ndemu-inĩ iria citathondeketwo nĩ moko ma andũ, na rĩu rĩrĩa cirĩ gũkũ kũrĩa tũcihingĩire tũgacikia ndemu-inĩ ici cia gwĩthondekera. Rĩu ta gũkorwo nĩ ta tilapia rĩ imetagĩra pond-inĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa nĩ ũgũkora tũmato tũigĩte kũu, ndona tũyerũ twĩndona kũu tũmĩtũngi tũtinĩtie kũu nĩkuo maingĩraga, agacoka agaruta matumbĩ akaiga hau kiubu-inĩ kau, nake mũthuri ũrĩa ũkĩmũbuatĩte thutha rĩ agakĩmũbataraicĩra, agacoka agacokia kanua, agaikara thikũ kadhaa, agacoka rĩu ĩkahatch. No thikũ icio ĩna matumbĩ acokia kanua thutha wa kũbataraicĩrwo rĩ rĩrĩaga. Yarĩkia kũnina thikũ ithatũ rĩu tũmĩetagĩrĩra, tũtũmĩkaga thikũ either 15 or 21 ĩtanaruta kũhatch rĩ twambaga kũmĩtaimĩra thikũ icio, tũkamĩruta yo ĩkanua tondũ ya hatch nĩ ikuma ithiĩ maĩ-inĩ. Tũtirenda ũguo, tũrenda tũrute rĩu matumbĩ tũmatware incubator mahũrĩre hau nĩgetha tũhote kũ-reverse, tondũ tilapia nĩ mĩthemba ĩrĩ.
mithemba iri u ati kwi mixed sex na kwi mono sex. Nigetha tuike mono nikio tuthiaga kumihachithĩria kuria nigetha tuhote gutuoya tukirikia kuria kayoko kau twi kanini muno karikia kuma itumbĩ-inĩ ri tugakahe hormone gagacenjia gagatuĩka mũndũrũme. Nigetha tukithii riu kwenderia arĩmi aitũ ri tukamoria atiriri kimiti ukwenda athuri atheri kana atumia atheri niguo na hihi ni hindi niho tuhotaga gutofauticira ki ino niyo ya mono nino niyo ya mixed ni kuga ni aria atukanu athuri na atumia acio ri me mathina me mawega na maũru tondu riu aya wakua me mixed ri mathiaga uguo riu ni maraciarana mweri maita merĩ ri ona gwaku menye watwara podi maguthi guguciaranira mweri maita maigana uguo ni agiko space ira wari nayo yari yatuge for example thamaki igana rimwe o na thamaki 30 cianjie guciara iyo ciarĩa thamaki between igana na 500 ona thamaki icio ni congested muno hau igukura na ihenya ona riu ugurire mono sex ri ire ta ciaranaga yake ri ikurire nendia na ukakwa karungu ndamwenderia ingi we ndutite haria na mix ciaku kigiana nacio itaragikura ndanyita hau no anyita tofauti ire ituma tutairie murimi ukwenda ino mixed kana ino mixed no gukirira thuraga uguo. Okay, thiini warire turagweta catfish nayo ni koragwo na mutukanio toria turauga ino ina mono sex na ni kuri mutukanio hihi ni hari ino ni koragwo na mutukanio na mono sex ni ire no ici itire thina tondu catfish ri ciaragira podi ni hinya muno iciarire podi ni haya ndiciara iyo ngitura hau ni hinya muno ciaranagira handu in captivity. Yenda kundu irareke. Yenda kundu iraswimu ikagira mahinya mayo yoka. Riria murimi auga ni ekwenda kwiyitiria thamaki ciake kana hihi ni ekwenda kwanjiriria kurithia thamaki ni ta maundu mariku mukoragwo mukimutara riria arikia guka mugunda-ini uyu wanyu kana maundu mariku mukoragwo mukimuria mema mbere makota kumuteithia kurithia thamaki. Murimi witu ri twambauka angihura thimu ri kana atwire arenda gwakugura thamaki ri twambaga kumuhe githomo tukamuria taru githi ndwenda guthomithia uhoro wa mono na mixed tukamuria atiriri urenda tilapia uhoro wa tilapia ni uwi akaiga tondu ndicio nicio icia ira ito ke iharaharagwo icio nicio we ni tilapia no ndoi ni kuri mithemba igana ingihota kugura ici na ndoi ici no mwirite ni hotaga gwithurira no katucindire maundu mau icio no iri katuficia thikia podi kindu kiria kirito gikoragwo hori no ku grade nigetha itikae kuriana no twende kumenya structure wise gukoragwo ni itaire kungiuga ni ni njega na ni cikorwo cigiteithiriria murimi riria araka structure ciake cia kurithia thamaki na taire inyu muhotete gwaka guku thiini wa Karungo Farm ithi kurigana na uchumi uria wi bururi uyu ri ni wona ki plastic ta giki warenga gito we wako kina karimete somerea ino ni podi ha ni gwikia thamaki ciaku igana rimwe ha wiki igana rimwe urere we ukorwo wi thoko-ini ona indi undu namba wathie nduka wa indo iria iku wahuthira niguo nduna wacoka wakata kwenderia fingerlings ona kono igana rimwe wanjia kuhunia andu agwa niguo wako wina tuindo wega ri ugaithia haria podi ukenja podi kuringana na muigana wa broti yako okorwo broti wi handu hanini ri no wake tutu twa kwambata utige kwenja kirima okorwo nduri na space nene riu okorwo ni tutu tole istiri ukwenja ru kuringana uria size yaku iraka atia igana riu podi ni mithemba ĩtatu na ma plastic ni uri mutaramu uria mukurutithanagia nake wira gutigirira ati gutingigia na murimu gutingigia no ndu waumira mutanarora ni muno utheru tiguo tuigite wa kirathi ke iguru tondu maundu ma mothe ni utheru mutaramu eho ogekuo maundu mothe mesawa nyitirina hau turagweterwo uhoro wigie mutaramu uria ukoragwo urugamiriire guku Karungo Farm ni wega tuhote kwaraniria nake atutaririe mau na mangi maigi maria makoragwo makirutwo thiini wa mugunda uyu gwitwo Karungo Fish Farm na niyo hachari tondu no tukirio hachari gwiria muguku gwa gutwikithio matumbi gwa kurera thamaki ona gwa kuria thamaki reke twambe tuikirie turacokeria thutha kaitha atari coho.